Thukuru-ini wa muthingi wa Moi Avenue guku Nairobi, ihingo ciatinda ihingitwo. Inegene ria o muthenya ria arutwo irathi-ini na kiharo-ini rikiaga kuiguikana ta uria ari mutugo. Maundu mekuhanaga o tao thukuru-ini wa muthingi wa St George's na thukuru wa muthingi wa Nairobi. Arutwo aria mathomaga na kuinuka o muthenya magikara micii na ona aria makomaga thukuru-ini matinathomithio kuona arutani matinekinyia. Aciari aria twaranirie nao nimamenereirie mirurungano ya ngwataniro ya AZIMIO la UMOJA makiuga ndiri na kiguni o giothe otiga gutera arutwo ihinda ria mathomo. Leo ni Wednesday. Kesho bado ni maandamano. Kesho kutwa ni maandamano. Hebu niambie huyu mwanafunzi mwenye anaenda shule atarudi nyuma ama atarudi? Si atarudi tu. Ambaye ni mbaya sana. Niĩ ndĩ ta mũciari nĩ ndĩraigua ruo ngoro atĩ mwana wakwa ũmũthĩ ndanathie thukuru. Ti tondu ati ndaima na school fees, ti tondu ati cukuru nĩ hinge, ti tondu arimũ nĩ magomete, no nĩ tondu he mũthuri ũmwe wahotirwo gĩtĩ. Thirikari iranĩrĩire kuhingwo kwa mathukuru kaunti-inĩ ya Nairobi, Mombasa na Githumo nĩguo kũgitĩra arutwo hĩndĩ ya mirurungano ya ũmũthĩ. Ona kuhana ũguo, aciari makiuga marĩ na wagagu angĩkorwo ũyũ nĩguo gũkorwo arĩ mũtugo wa o mũthenya. Ninaumwa sana ndani ya moyo wangu, manake niko na mtoto anafaa kufanya exam next week na hakwenda, hata ndio huyu niko naye kwa kazi. Elimu imekwama. Ndio shule sasa, kama leo mimi nimeshinda na huyu hata mtoto hayapata, mimi nasunguka na kazi. Leo mtoto atakula kweli? Hatakula, tumerudi nyuma leo. Kaunti-ini ya Mombasa, aciari aria mekoroketie ciana thukuru mahundukire micii-ini, thukuru ikihingwo muthenya wothe, na ona gutuika ikinya riri rirari ria kugitira arutwo mateta matinaga kwiyumiria. Tunaelekea wapi? Manake sasa corona ilikuja katufanya watoto akakosa kwenda shule, site na maandamano yanafanya watoto waende shule. Sasa program ya masomo inaharibika. Hatuelewi tunaenda wapi Kenya hii yetu. Shule kufungwa si kitu kizuri. Sasa si wazazi wakati wanapokuwa nyumbani wamekaa namna hii, siku moja na kuwa imeharibia mambo mengi sana kuhusu elimu yao. Na ari o mieri minini mbere ya igeranio cia muthia wa mwaka, aciari na anyiti itemi marauga arutwo maya gute ihinda inene nditimurano-ini cia kiuteti itamakonie. Ile mtihani watoto watafanya kama wale wengine, kaunti zingine watoto wameenda shule. Hii syllabus wamefanya moja. Lakini kwa mtihani si watoto watafeli. Na kuhanora uguo, kaunti-ini ingi mathomo no meguthiaga na mbere thengia ya aciari gukorwo mari na wagagu wa gutumuka kwa ngahiha mirurungano-ini iria guthiaga na mbere icigo-ini ingi. And we've had a good day. There's been no interruptions, no wrangles, and our day has proceeded well. Watoto wote wako shule. Hata ukiangalia kwa streets hakuna maandamano. Maya magithiaga na mbere, thirikari ni yaniriire gucokereria kwa mathomo thukuru-ini ciothe muthenya wa rucio thiini wa kaunti ya Nairobi, Githomo na Mombasa, na ni thutha wa guthurima na kuoneka ati gutire na ugwati o wothe ukuriire arutwo maitho thiini wa mirurungano iria haririirio muthenya wa rucio na muthi wa gatano. Handu-ini ha Kameme TV kuma mucio wa Nairobi, yetagwo Ngina wa Waduro.